Mai ni uturo na riu uturo wa muingi wa Thika ni ukugacira na gikiro kinene angikorwo waki uyu ni ugukinyanira. Thirikari ya Denmark ni heanite mbeca cia warami uyu na nginya bengi ya thi kuhitukira ruhonge rwa urugamiriri wa mai wa SREB. Itanya ria warami uyu ni kuhe aikari a Thika na matura maria marigiceirie mai kwa ihinda ria miaka itanyihiire 22. Project hiyo nayo irenda gutuhe mai ma muigana wa milioni 56 million liters of water per day maria mekuhota gututwarithia guku mucio wa Thika kinya 2042 kuringana na population ihana ya guku Thika. Aikari matura ma Thika ni mamukirite waki uyu na ngoro imwe mari na mwihoko kigio kia mai ni giguthira kaimana na kuringana na mitaratara ria matuonia mai na mitaratara mabangite uhoro wa kuhe andu mai Thika mai maingi nginya mwaka wa 2042. No ni turoiga atiri mitaratara no ikorwo imiega mabuku-ini no thiini wa uruti wa wira ikorwo itari na unyitiririku kana uigirireku uria wagiriire. Koguo no turie Thiwasco igerie kwaria na jesi ya Thika manyitane nigetha mahote kurehe mai wananchi matige gukorwo magicomplain tondu mai ni maingi. Mibango teno ni ikoretwo kibangwo no ikarugama thutha wa macira ma migunda kuhandwo magoti-ini ngurani. No riu atongoria a Thika maugite megutigirira turia nime tutinagiria muingi ukinyirwo ni mai. Ngwenda kuashua andu a Thika na ngwenda kwira especially andu aya maiyite migunda land grabbers ati they hold no place in Thika. Na ndimere very soon nituguthie hau nitugwikira mugunda ucio wothe wa kiria wa Thiwasco fence we wothe tunyitanire na Thika community. Makiria ma andu 350 nio mekunyotoka waki uyu wakinya muthia. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Muriuki wa Muchoki.